Ona thutha wa gukinyio mbere ya igoti, obithaa ya borithi matinathomerwo thitango ciao thutha wa mucirithania uyu gwathana mambe magathũrimwo wagĩrĩru wao wa meciria thĩinĩ wa thibitari ya Machakos level 5 nĩguo mamenyeke kana no mahote kũrũgamio mbaũ-inĩ. You'll be taken to Machakos level 5 for the psychiatric report and then you'll come back on 23rd of June before court 1. Oho mucirithania Kenei nĩ athanĩte kwĩrwo acio erĩ mahingĩrwo njera-inĩ ya Machakos nginyagia tarĩki 23 mweri ũyũ wa gatandatũ rĩrĩa magacokio igoti-inĩ. So you'll come before the judge, eh? He reads out the charges to you. Thigari ici cierĩ cianyitirwo muthenya wa kana nĩ obithaa a ũthuthuria rũhonge rwa DCI a kuma rũhonge rwa Machakos thutha wao kũgwetanio na njũragano ya muoho ũĩkaine ta Mark Lubasi Natala. Kũratuĩka ngero ĩyo yekĩkire tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ ceceni-inĩ ya borithi ya KBC gĩcigo-inĩ kĩa Matungulu, kaunti ya Machakos. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.